Gioka ni ura ndirari na no ria ndirairite ndirarihite broti 5 na ngacirihira nginya title D o broti ni akenjira ni agurire otho ndionire title ciothe andomeire imwe riu atomari ni riu ngikigia na mwihoko na witikio broti ciakwa cieho tondu arutaga wira nyumba 3 hamwe no wamenyete urathi nyumba 3 kiuma Kenya asa mwaka na kindu mieri 7 ngiona ni ndatorio tondu ne makinyite handu nginya mbeca ru ndirarihwo ngagikora nginya mieri ndiragutheta 3 na itari ndagitumira ciana ciakwa kindu na cie cukuru na haria miaka iri yathiragira niho my first daughter thiaga form 1 riu ngiona nguka na mathina ndikukone nda solve na thina wakwa rarithie nigetha hote guthomithia ciana icio riu ngibindwo njure nja nigetha hote guthukuma makiria ndambire kumenya ndiambire kumwira tondu tutiari na good terms hindio no wina ciana niwe wina ciana no riu within miaka yero na mbeca iria ndatumaga ri we ni ambite agakihuthira kuguo na ngitua kuma nja ndaumire tondu ndamenya ndire mbeca kuria ni kura tuora watiga nginya kibande nginya passport riu wi uguo kuguo haha ni guikara tukihithaga kwa thirikari nikio reto kembo tondu ikaraga kiuraga wow mureri wa Barothi wa Thayo TV ndakugeithia na kunyitoganio ringi guku go Barothi wa Thayo TV haria hothe ratwirorera ona mucie waku na guku twaragia kiugo tukomanereria tugakurehera maundu maria andu magereire moritu maria andu managerera kuri andu moimite maruo na haria makinyite na oho no tugikurehagira maundu maingi muno o guku no guhotete ku invest na ukamenya kanyamu kega ungigithia nako na kanyamu genuine na kena taito ta uguo tundu kuhuraga mbica gatagati ka maundu maria mangi mothe nawe ugitikire go subscribe ona hauthi kuruka hauthi hinya subscribe na toro uguo tu hinya notification bell ukomeona hau kado hau mwisho ine handu handikitwo join click join na wana wa click join yo ndĩreciria niyo gukora amemba atatu me hau ta makabi umwe wa amemba acio no gutweitua tuike lifetime member Barothi TV partner kana Barothi TV die hard riu we tuhana uguo ne twanyitana na riu we gutuika mumemba tugakorwo twi kindu kimwe rumirira mitaratara iyo i hau orocokoro ri mwega Barothi YouTube Shorts ni YouTube itu njeru iri rakuhotithia kuona kiria gikuhetukite kuma riria channel ino yambiriirie heto maundu tuingi muno gwekirirwo ku twakuma riria Barothi wa Thayo TV yambiriirie turia twakuhetukire na ni uremagwo ni gututhikiriria ni tuko tukinyihanyihio tucotenwo to simplify nigetha hote gukona gatari kanene no nyite nike koigaga ithe ti hega ndiramwiciria kuguingira Barothi YouTube Shorts o subscribe na ambiririe kurumirira kiurekirirwo ku undu ucio ngi itana kurehera mugeni wa ndina ke umuthi ndina mugeni very special tagwo Alice Washeke akoretwo kuria Gaf na Gaf ni kuri mathina especially watuika Kemboy na nameri gutuika Kemboy ni gucangagirwo ni maundu maingi kuri andu moraga kuri matwaritwo magachoose gwitwikira Kemboy hihi ni kamushara kunyiha nage he bara cingine ni hacia kuria matwaritwo kana hihi one mwene kuna renda matume ndugo yake wendo eciria kuma muci ucio nitugukimenya Alice Washeke oimbira ni kuyenderai kana ni circumstances no maundu maria congirihia giface na gukunja na muthukumire wake na mutumire wa mbeca Kenya gwiciria hau no thina wothe uri ni tondu nituthukumaga no kure watuma mbeca mundu ungi akona tarita kurugotorogotaga agotekera advantage bishara maga maingi ikaro haha riu kamuiria ngegũkaribicite no wega nguririkanie Favor Gardens Marereni ni moya project iria ngoretwo ngikwenderia iri kuria Malindi town project very prime ikomeire highway na ungekuwa ndagweta kindu gikomeire highway ndukana komere matu tondu ino ni project waguo ni gukorwo kihuria as soon as possible tondu wa mbere ina title kindu yothe gikomeire highway na no wigwa kina title ndukanarie marigu 30 minutes from Malindi town ni hora kora shopping center ya Marereni and then 500 meters kuma hau ni hora kora mugunda wito muirigire no gekirwo gate o ate we farafara ndungitwe ndurawona
Asha. Mugunda uyu turendia ciringi 300 with a deposit of 50,000 icio ingĩ ũrĩhana mĩeri 3. Nĩ kũndũ kwega mũno. Kuma haha gũthiĩ iria-inĩ nĩ ndagĩka 15, kuma haha gũthiĩ Malindi town nĩ ndagĩka 30, na kuma haha gũthiĩ beach-inĩ is roughly about 20 minutes or so. Koguo nĩ handũ very prime. Kwĩna andũ maraikara, kwĩna macukuru ta Marereni Academy, Marereni Secondary na thukuru ingĩ ta 3 cirĩ within this area. Na to ũguo kwĩna maĩ na thitima, koguo no kũingĩria maĩ, thitima cia hau no kũingĩria gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ. Ĩno nĩ project ĩmwe iria ingĩ consider woe. Tũtigĩtie Broti 25. Oya namba ũke inbox wĩtie mafu 0798008008 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721 0720203721 orosho korwe mwega sawa. Na no turahura mbica twina ofera thiĩ na mbere. Ofeo irambĩrĩirie tarĩki 21 uyu wa February kana wa February 21st of February niguo ofeno yambĩrĩirie na ĩrarĩkĩrĩra uyu mweri wa March tarĩki 5 mweri wa March 2005 mbica 10 mbica thondeke wega. Ũngĩenda mbica ĩyo frame kana ĩkwo mounting kĩrũkĩrũ bau kĩho ya gũcuria nyũmba ukwanĩria na ithuĩ tukira 0718443333 0718443333 kana ũtũcerere Social Estate Gatesy House number 377 thutha wa Shujaa Mall mitaani kuma Mama Lucy Hospital. To ũguo tu na mbeo kana kũndũ gũkũ no ũcere ũkĩenda services cia dowry, maybe nĩ ũrenda kuoerwo igongona rĩaku video, nĩ ũrenda kũhũrĩrwo mbica kana gwĩkĩrwo live streaming igongona ta dowry, ũhiki, ordination, baby shower, birthdays, mathiko, graduation, magongona ma kanitha, nĩ twĩkaga live streaming, tũkahũra mbica na tũkoya video 0718443333 alia na ithuĩ. Alice, yes, karibu sana. Asante. Ndakena nĩ gũcera gũkũ. Ni ndakena nĩ gũkinya gũkũ. Na ndona kũrĩa nga mamenya kũrĩa ndonire mũrĩ yao kubus. Rĩu nĩ ndĩronire na ningĩ ikara kuo ndahota kũnorio nĩ kubus. Ndona kamwĩrĩ gaku ti koru. Cio tũrĩaga nĩ itukanĩte na ngũkũ. Rĩu cebe kũrĩa nĩcio theri. Nĩcio nyingĩ. Nĩ ndarĩ kuo no ndiakĩrĩ mwana ũcio ndarĩ kũrĩa Egypt. Okay. Na tondũ arabu aya no amweri. No acio. Mũrĩre no ũrĩa. Na ndonire kubus yendagio nginya thoko njohe na iratathi. Ciendagio gũkũ bara-inĩ. Ndũka cabaci ĩno ĩrendio na iratathi bara ĩaga nĩ riũa-rĩ. Nĩ ciria cia raithi kũu. Rĩu we nĩ ũramĩendete? No tũrakĩrĩaga rĩngĩ nĩ kwaga otherwise. Hakinyaga handũ kamĩenda tondũ mĩaka 9 wagĩte otherwise no amĩrĩa mĩaka 9. Kwaga ũndũ ũngĩ. Agũire Pastor Ngaru yathire gĩtũtica. Tũrĩ ndu ĩno ithuĩ tũrenda keki na cabaci cia kawaida. Mũndũ ũtamĩroragĩra ũkarigwo harĩa ũkũmĩambĩrĩria. Anyway, Ngai nĩ mwĩhokeku. Rĩu Alice kwanyu nĩkũ? Gwitũ nĩ Ndeia nĩkuo njiarĩirwo. Tugacoka tugathamĩra Naivasha. Okay. Kũrererwo nĩ Naivasha kana nĩ Ndeia? Ndereirwo Ndeia, ngagimarĩrwo kuo, ngathomera kuo. Naivasha tuthiĩte tũrĩ agima. Actually mami magĩthiĩ Naivasha niĩ ndahikĩte, koguo niĩ ndiathire nao. Oh. Yeah. Koguo katuge maica maku mothe nĩ ta Ndeia. Ndeia ũgũthomera kũ? Ndeia Primary School. Ndiakerire hau. Okay. Warĩkia? Ndarĩkia ngĩkĩanjia tũmawĩra. Otagũkĩhũrana na mũtũrĩre. Ngĩcoka itanagĩthiĩ kũnene ngĩona mũthuri na ngĩhika. Waruta kũ? O kũu mũtũrĩre-inĩ gũcemania nake. O kũu Ndeia? Nĩkĩ ekaga? Aca, ndarutania nake Rwaka. O Rwaka. Nĩkĩ ekaga hĩndĩ ĩyo? Arutaga wĩra wa mĩako. Na we hĩndĩ ĩyo ũrĩ o tũmĩhang'o-inĩ twaku twa kawaida? Tũmĩhang'o-inĩ. Ngĩkĩona mũthuri. Nĩwe wamuonire kana nĩwe wakuonire? Nĩwe wanyonire. No nĩ mũndũ akĩonwo nake agakĩoneka. Ngĩkĩhika. Na tũgĩkĩrathimwo na tũirĩtu tũtatũ. Okay. Kuma hau tũgĩkĩhũrana na mũtũrĩre. O mwendaine biũ? Twendaine na mathĩna na moritũ ma mũciĩ. Nginya tũkĩrera ciana. Harĩa ciagĩkinyire handũ ngĩona nĩ ngũbatara gũthiĩ gwetha wararie. Ũcitigĩre mũthuri? Ngiuga ndĩcitigĩre mũthuri tondũ kwa ihinda rĩu ndirĩ kũndũ kũngĩ ingĩacitigire. My mom njiari akoretwo ahurũka. Koguo ndirĩ kũndũ ingĩagĩcitwarire. Ndambĩrirwo ndĩcitige kũu. Ngĩgĩcitiga na ngĩona njĩra ya gũgĩthiĩ Saudi Arabia. Okay.
ucio ni mwaka wa 2014 kiambiriria ngigithii Saudi ngigitiga ciana na ndagikinyire Saudi gigikinya kuria ndagithire gutiakire kuru hindi o kiambiriria tondu mundu akiambaga ringi gwikaribishwo wega no akire mucii munene muno kuguo wira ni wari muingi wanjindaga tondu arutaga wira nyumba 3 hamwe no wamenyete urathi nyumba 3 kiuma Kenya asa ndaugaga ndirathi o kumwe no gikibidi witekere tu ni gikinyire ndo tondu ningikinyire na nikuraihu ndigicoka na thutha ni ndakirutire na mwaka na kindu mieri 7 ngiona ni ndatorio tondu ni makinyite handu nginya mbeca ru ndirarihwo ona ukiruta nyumba 3 wakinya ni ihinda ria gwitia mbeca gakirwo mathina mao ni maingi gukira mbeca ciakwa koguo ngakiuma na kuiganira ngagikora nginya mieri ndiraguthe 3 na itari ndagitumira ciana ciakwa kindu na cie cukuru ngiona muturire ucio ni warituha ngikora ndamenyana na andu aria maikaraga nja riu ngetha njira ngiuma wamenyanie na watia twarutanirio mitandaoni-ini Facebook koguo kuri no etikagirio ku access wifi ni ndetikagirio although ni hakinyire handu makimihinga ngai no munene tondu ndonire ngi ya jirani itari na password niyo ndambire riu kuhuthira niyo yandeithirie riu niguo ndagitwikire Kemboi niguo ima wathiko ndauma ndathie ndakora a Kenya aria riu maikaraga nja niyo twakianjiri guikara nao mundu agithiaga akihostwo ni aria magiukite mbere niyo makioi uhoro wa nja na tugagetherwo wira oku gikiruta wira nginya hagikinya handu mundu ni agithiaga akithiaga na mbere kana ugicanukaga makiria riu ngiuma gwako hostwo ngituikona ni ndagia na nyumba yakwa haija riu ni ndira hostia aria angi ndagikara ngihostaga andu airitu ngimethagĩra mawĩra ona ni mwenyewe ngithiaga wĩra tondu riu nona matigikaraga nyumba ni gwa guikara ringi mokaga once per month koguo riria othe mathi wĩra ri na ni ngagithii ngaruta wĩra ndiragikara ku nginya last year mweri wa 10 riu ri wari uthi miaka igana ngithie ndarithie miaka 2 ndathia contract ya miaka 2 riu haria yathire guthirira ri ngiona no igua he handu hakinyire makiaga kundiha riu ngiona hatiri undu njikite na haria miaka 2 yathiragira niho my first daughter thiaga form 1 riu ngiona nguka na mathina ndigukorwo ni ndasolve na thina wakwa ararithie nigetha hote guthomithia ciana icio riu ngibindwo njure nja nigetha hote guthukuma makiria muthuri ni amenya ni wathie nja ndambire kumenya ndiambire kumwira tondu tutiari na good terms hindio no wina ciana niwe wina ciana no riu within miaka iyo yero na mbeca iria ndatumaga ri we ni ambite agakihuthira koguo na ngitua kuma nja ndaumire tondu ndamenya ndire mbeca na riu ciana haria ciakinya ri ucio mukuru ni ngira secondary riu ngiona ni kukurituha ndacoka na guko muturire ni ukurituha tondu gutikire mbeca iria ndirakiugaga ni njigite na mwana no na haria ari secondary ngiona riu ndihinyiriri maica manja nigetha at least ciana ciakwa ithome okay so kuma nja gwaku ni gwatumire uthukume mbeca nyingaingi well ni gwatumire ni ciongererekaga although na kuonja kuria mahitaji maku tondu ni turakiriha nyumba na irio ni mundu kwigurira koguo themo ci nyingi themo mahitaji me maingi tondu maundu mothe ni gukirugamirira no at least icio ni hotaga gucave kana ni uramenya ni uraciona reke turuthiririe micare no murihagwo kuria wi kuria nyumba ria watwaritwo riho bicana ndi kuria ndarihagwo kuria ndathire kwa mbere ndarihagwo 800 maku mbeca iria itakinyaga na 20 cia guku kwa imanja ndauma nja musara ukiongerereka tondu twarihagwo 2500 iria ciatemagira 50 riu kona ni nyingi at least okay riu ri no jane kukiri challenges nyingi ni kuri challenges nyingi muno tondu wa mbere kuria ni kura tuora watiga nginya kibande nginya passport riu wi uguo koguo haha ni guikara tukihithaga kwa thirikari guikara tukimehithaga nikio retwo Kemboi tondu ikaragwo kiuraga thaa ciothe wa mona ngo ni nduko guthiaga ukamona kamba kurira mwena ungi
aigua nĩ maroka to nĩ makinyagĩrĩrwo hĩndĩ magoka gũtũvamiĩra nyũmba ona andũ aingĩ maunĩkaga makĩũra rĩu ũkĩnyitwo ũngĩkate andũ aingĩ manyitagwo magacokio na angĩ makanyitwo magaikara thĩinĩ wawe wahepukatia mĩaka ta mũgwanja ũtekũnyitwo nĩndĩ ndanyitwo rita rĩmwe ũkĩmera atĩa ndanyitirwo kwarĩ na kĩrĩa kwarĩ na msako nĩ makinyagĩrĩrwo hĩndĩ rĩu ya kũhata ma foreigners koguo makaheana mathaa marĩa andũ matagĩrĩirwo nĩ kuma nja rĩu niĩ kwa mũtino ngĩcererwo nja ngĩtũngana nao ngĩingĩra gate makĩnyita ndathire na ngĩikara cero 4 days ngĩcoka Ngai no mwega tondũ ndĩ kũu nĩ ndamenyanĩte na mũndũ wa embassy aumĩte gũkũ Mombasa rĩu nowe ndakĩhũrĩire thimũ niwe wandutire although nona nĩ mbeca rĩu ngĩkĩruta mbeca nake akĩnduta ngĩgĩa na chance ĩngĩ ya kuma nja na gũthũkũma rĩngĩ akũruta ũcoke nja anduta njoke nja tondũ akĩonire handũ ha kũinũka rĩ kaba ngĩhũthĩre mbeca nĩgetha at least ngĩrĩkia ũrĩa nderĩgĩrĩire nĩ ngũthiĩ kũrĩkia wow so mĩaka ĩno ĩngĩ yothe watũra ũhepete mĩaka ĩno ĩngĩ yothe ndatũra hepete nĩ kũmona nĩ tũkĩohanagia nginya maitho koguo no hinya mũthigari gũkũmenya wĩ haraihu tũikaraga tacio mũndũ eyohagwo gatigwo tũitho tũtheri na rĩrĩa wakĩmenya Kĩarabu Kĩarabu na twacemania nake tũkwaria gĩothe wow okay so Buga nĩ mĩaka 9 mĩaka 9 ndũkĩrĩ na indo piũ ndĩ na indo ngĩra nginya ngari andũ akorie burati njake ngĩra nĩguo ndeciragia what do you mean tondũ twana no tũragĩthoma tondũ ndagĩthomithirie ciana cia igĩrĩ nĩ irĩkĩtie secondary na first born akarĩkia nginya college although ndakĩrĩ arona wĩra ikarĩtio ũguo na rĩu mbeca nĩ gũkĩgayania nĩ marathoma marĩ erĩ ndĩna tũtatũ kangĩgĩa primary nĩ hĩndĩ kĩa 8 nĩ maragĩthoma rĩu secondary rakĩrĩ na goro na rĩu ũcio college na kĩrĩa rĩu ndakĩgayanagia ngagĩtũma rĩ ngĩgĩciria nĩ ngagĩkora kĩndũ no kwa mũtino mũru tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ before tũkinyĩte hau mũthurire handũ ũgina mwarĩ mũtĩ in good terms no araikara na ciana ciana no aikaraga nacio so until you came no ararĩ na ciana no ararĩ nacio although rĩu harĩa twakinyire rĩ ndona rĩu mĩhũthĩrĩre ya mbeca rĩ rĩu ndahanire rĩu tarĩ ngĩmwĩra rĩu nĩ kĩa hinya cukuru nĩ ngũkĩhota kũrĩha nĩ ndĩrĩhaga na maũndũ marĩa mothe nĩ ndĩkaga ngĩmwĩra rĩu yagũrĩre ciana gĩa kũrĩa koguo we araikarĩte na ciana gĩcigũrĩra gĩa kũrĩa no maũndũ mothe nĩ niĩ ndĩrakĩmekagĩra andũ akĩ na thĩna tondũ nĩ ũragĩthũkũma ndirarĩ na thĩna rĩu nona rĩu ngorwo nĩ mbeca ngorwo nĩ cukuru ndambindirwo njĩtie account ya cukuru rĩu ndĩrakĩrĩhaga direct ndĩ na kũrĩa so waramini nginya thaa ici mũrĩ o hamwe aca thaa ici tũtirĩ hamwe waragĩũkire mũratigana tũtinatigana twatiganĩte o tũrĩ ona kũu na kĩhikania no ciana ciakwa ikĩrĩ o kũu rĩu niĩ thaa ici ndirĩ gwake rĩu we nĩwe wĩ nja ũguo roho ũrĩa waku ũrĩa wa Kemboi ũraũrehe Kenya nĩ kũringana na maũndũ marĩa rĩu ndonire wĩ Saudi na ũka Kemboi Kenya nĩ maũndũ marĩa ndonire ngĩona rĩu tondũ ndagĩkora nĩ akĩgeire mũndũ rĩ wamenyera gũkũ kana kũrĩa ndamenyera ndĩrĩ ona kũu itakinyĩte koguo rĩu ngoro yehereire ona kũu ngoro ĩkĩehera na ngĩtua itua ndoka gũka kwĩikaria so as we speak nĩ kwĩikaria ũrĩa ikario ndũkamake nĩ wabataire gũbunjĩrwo roho ũcio wa gũkũ Kemboi ũrĩa ona kũrĩa rĩu wamenyera kĩa ngwĩre but then let me tell you nĩ ona roho ũcio wa kũra kũrĩa nĩ roho mũru ndikuga nĩ mwega na andũ arĩa me Kemboi more than money understand nĩ spirit ibataraga gũkanjũka gũkũ tondũ no ũke gũkũ tũrĩ ũkemboete maũndũ-inĩ mothe that's true mũno nĩ tharĩ kĩrĩa by the way that makes sense tũthĩu we tũraria ũrake Kemboi nginya Kenya gũkũ nĩ kwega tondũ ũkĩrĩ na documents cia gũkũ ndĩ na indo gũtirĩ thigari irahaga rĩu rĩ nĩ woka he tũbeca hihi watũmaga wĩigĩrwo kana twagũka gwĩka biacara kana kĩ tondũ ndũngĩikara ningĩ mĩaka 9 ũcoke no gũthomithia wathomithia we nĩ ndatũmaga mbeca although ndiatũmaga cikĩigwo ciĩ kaci kĩndũ ndekaga nĩ mburoti ndaugaga ngũrĩrwo
Wĩgagũrĩrwo mburoti? Ndĩgagũrĩrwo mburoti. Na ũrĩa ndagĩtũmagĩra rĩ, ngakĩmwerethera na ngakĩmũtũmĩra na agakĩnjĩra ũrĩa wothe tũraria nĩ areka. Nĩ ũgũtũmĩrwo rĩthiti? Rĩthiti ciatũmagwo rĩmwe na rĩmwe. Ngĩngwĩrwo nĩ mĩhang'o. Ngerwo eterera. Rĩu rĩrĩ rĩngĩ ndĩkora ndomire mbeca maita merĩ na rĩthiti ndirĩ ndĩramĩona. Na ndũgũtindanĩra? Ndigũtindanĩra tondũ ndamũtrustĩte. Nĩ ndamwĩhokete. Nĩguo ndehenagia. Rĩu ũcio nũ? Nĩ my sister. Mũnini kana mũnene? Mũnini kũngĩra. Haya. Ta rĩu ũgĩũka ũrĩa ciaigũ na mburoti ta cigana ũguo? Ngĩoka niĩ ũrĩa ndĩrarĩ na ũrĩa ndĩrairĩte, ndĩrarĩhĩte mburoti 5. Na ngacirĩhĩra nginya title deed o mburoti. Ta rĩu mburoti icio irarĩ kũ na kũ? Ciothe cirarĩ kũndũ kũmwe. Tondũ kũrĩa ndamwĩrire akagũre rĩ, nĩ kwa mũthuri ũmwe warĩ na mũgũnda mũnene. Koguo ciothe niĩ ndĩrarĩ ha mũthuri ũcio. Koguo ũgĩcuka kĩwanja kĩa ndege ũrauga ngĩna mburoti 5 igĩnyia 3 rĩrĩ ndagĩaka. Ona nĩkĩo itokĩte tondũ rĩrĩa he hĩndĩ kũrakinyire Saudi rĩu mawĩra marathũka. Rĩu ngĩmwĩra thaa ici harĩa hakinya gwetha tigiti njoke ũguo itarĩ kĩndũ. Na tondũ ndĩna mburoti rĩ, mwĩro wakwa wĩ njoke nyendie mburoti at least rĩu hote kwambĩrĩria mũtũrĩre wa gũkũ. No rĩu ndĩragĩkora tiguo. So that means ndagũrire. Ni akĩnjĩra nĩ agũrire tondũ reke njuge kuma ihinda rĩu njikarĩte nĩ ndetagĩrĩra kana nĩ aheaga mwĩhoko ciĩho tondũ nona ndakinyire ngĩmwĩra tondũ ndirĩ na kĩndũ ndoka nakĩo kĩmoko rĩ, mwĩhoko wakwa rĩu nĩ ũcio. Taito rĩ tigana rĩthiti, taito ciauma ndwatũmagĩrwo? Taito ciauma rĩ nĩ twambire kũgia na ngĩkandũmĩra no nĩ agĩcokire finally akĩndũmĩra. Although ndionire taito ciothe andũmĩire imwe. Rĩu atũma rĩ niĩ rĩu ngĩkĩgĩa na mwĩhoko na wĩtĩkio mburoti ciakwa ciĩho. Na ngĩgĩũka rĩu ndirarĩ na ũndũ ũngĩ ona ndi ũndũ ũngĩ ndĩreciragia tondũ ndĩrakĩonaga tondũ ndĩna mburoti 5 rĩ, plus nĩ ndamũhe wĩra ndamũigĩire rĩ, na wĩra ũcio nĩ tũrakinyĩte handũ tũkaiga nĩ tũkũwendia. Rĩu ndataraga tũgũka twendie wĩra na njoke nyendie hihi mburoti at least hote kwambia mũtũrĩre. Rĩu ngĩcoka gũkinya ndĩrakora maũndũ mangĩ. We aranjĩraga rĩu twĩna process ya kwendia tondũ ndamwĩrire ngũka nyendetie. Koguo ndĩretagĩrĩra no agũri tũretha tũke twendie mburoti at least hote kwambia mũtũrĩre. No rĩu ndĩragĩkinya handũ ndĩragutũka hatirĩ agũri maroka tondũ na mburoti iria ndĩrerwo rĩ ta 3 ona hatirĩ ona itironeka. Rĩu ndathiĩ gũkinyĩra nginya kwa mwene mũgũnda ta 3 na itironeka. Iria ndĩrerwo ndĩnacio nĩ 2 na still ndirĩ nacio tondũ ndĩrerwo ciĩna mathirĩ. Tondũ ngwĩciria atĩ akĩrĩhire agĩcoka akĩoya taito icio agĩthiĩ agĩkomba thirĩ nacio kũu kwa mwene mũgũnda. Rĩu niĩ ndikanda akĩmenyaga kana nĩ ndĩroka kana ndetagĩrĩra nĩ ndĩroka. Rĩu ona mwene ararigwo nginya kũnjĩra atĩa. Koguo mburoti thutha thaa ici iria ciĩ moko-inĩ ũngiuga nĩ cigana? Ingiuga nĩ 2 na bado citirĩ moko-inĩ makwa tondũ naigua ciĩna thirĩ. Ti ndĩku kũrĩhwo. Na icio rĩu nĩ mĩaka 9 nĩ yathira. Mĩaka 9 nĩ yathira ũguo. Rĩu ũgũcoka Saudi? Rĩu ona nĩguo ndĩrarigwo. Na ndirendaga gũcoka tondũ ndiendaga at least njikare na ciana ciakwa tondũ nĩngĩikarĩte haraihu nacio kwa ihinda inene. Tareke ngũrie ciana ici ciaku rĩ ndũciguagĩra tha mĩaka 9 ũtarĩ wonana nacio? Nĩ ndaciguagĩra tha mũno ona ngaciĩciria ona igatũma njikare nginya rĩngĩ ona itarĩ toro. No rĩu ndaririkana nĩ ndĩrenda cithome. Nĩ tũraragia na mayanti akanjĩra atĩrĩrĩ wona ndoka ciana ici itathomete rĩ ndahota kuona mathĩna ciage gũthiĩ na mbere na gĩthomo. Koguo tũkĩrĩkanĩra nake first born nĩ arĩkia, second born nake arĩkia at least form 4. Ndigwona gaka kanini ndoka rĩu gaka nĩ tũkahũrana mũtũrĩre na gũkũ nginya gathome. Koguo ndĩrehinyagĩrĩria ndige ciana ciakwa nĩ cieka atĩa at least nĩ ndacitindĩka. Na rĩrĩa ndarĩhire kĩgerio gĩa form 4 gĩa ũcio wa kerĩ noguo ndanjire process ya kũinũka. Tondũ ndirakĩendaga njũke nduĩke nĩ ndagĩkinya ciana nĩ ciakĩanjia nĩ kũingatwo nĩkĩ. Ũguo nĩguo ndĩreka. Rĩu last born yake 8. Ũkũmũthomithia na kĩ high school? Kĩu nĩkĩo kĩeha kĩrĩa ndĩnakĩo. Haya.
tutue rakorie ciana nĩ cia kũregire tondũ no wagĩikarie citegũkuona ũngĩrekire atĩa no gũikara ingĩraikarire otho no twaikaraga tũkĩaragia nao na thaa ici harĩa makinyĩte nĩ ciana njũgĩ nĩ maramenya nginya kũmathomithia nĩ ndĩmathomithĩtie ona thaa ici maikarĩte kũu tondũ rĩu ndirĩ harĩa njikarĩte nĩkĩo itarĩ nao no blame mũthuri kũhikania na nĩ wathire mwana ũcio ndingĩmũ blame tondũ nĩ ndagĩikarire kandi ndomakaga rĩu tondũ tũtiakoretwo twĩ wa sacrifice wendo waku nĩ ũndũ wa wĩra ona ndina sacrifice tondũ wathirĩte tene nĩkĩ o hĩndĩ waregire gũcokanĩrĩria mbeca ciakwa ndamũtũmĩra cia mbere icio nĩ mbia no ona mbeca gũthiĩ mbeca wendo-inĩ ndũkanagerie mũndũ na mbia no wendo ũyũ no nginya twambe tũrore indo ici tondũ mũndũ wendete mũndũ rĩ nĩ acokanagĩrĩria kĩndũ gĩake no igua kiu nĩ kĩgeranio kĩa mbia ti andũ aingĩ makwalifayaga kĩgeranio kĩa mbia koguo ndũngĩnĩ jaji kana nĩ ngwendete na kĩgeranio kĩa mbia na ndĩ mũharu wanyita no ũguo no tarĩu rĩrĩa ndĩragĩkorire nĩ akĩgĩire na mũndũ ũngĩ rĩ ndingĩhota gũgĩthiĩ gũthũkia ndĩraiganĩra oruga mistake nĩ yako nĩ ndahĩtire tondũ ndaikarire na ona nĩ ndarĩ na gĩtũmi gĩa gũikara tondũ rĩu nĩ ndonaga rĩu ngĩgereria wĩna mbia ndũrĩ mbia ndirĩ mũthuri ndũrĩ buroti ndĩna ciana ciana ici irĩ ona cio korwo nĩ kwĩyaria rĩ mĩaka 9 no mĩingĩ wĩna mwana wĩ 8 anyway ndirenda gũkũjudge tondũ nĩ njũĩ ũngĩgakinya nĩ gũthiĩ gwetha ũboco ũcio rĩ mũndũ akoragwo agĩetha wagĩrĩru thĩinĩ wa family na mostly nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩa ciana nĩkĩo andũ aingĩ mathiaga rĩmwe na rĩmwe ũkona nĩ wendete mũciĩ mũno but you have to go in wethe kĩndũ gĩa gũkũ-maintain na ciana na mũthuri so what next ndũrĩ buroti mũthuri nĩwe ũcio nĩ athiĩ ndũrĩ mbia mwana 8 ũyũ ũngĩ nĩ form 4 nĩguo form 4 nĩ arĩkire college nĩũbatara college rĩu wĩ naku rĩu hau nĩho mũtũrĩre ũritũhĩire tondũ ona gwa gũikara thaa ici no thĩna na gwa gũikara no thĩna to taguo na kũrĩa njikarĩte rĩ njikarĩte kwa aunti ũcio wakwa nyũmba yake arakona atarĩkĩtie tondũ rĩu naigua ndokire itarĩ na cash njetereire ndĩroka kwendia kĩndũ nyambie kwĩyaka so nĩ haritũ aunti nĩ kĩekaga aunti arutaga wĩra bada school koguo nĩ hĩndĩ rĩu arakana kũu mũciĩ tondũ agĩikaraga wĩra-inĩ koguo tũtingiona aikarĩte ũguo no naigua ndakĩte tondũ agĩikaraga kũu wĩra-inĩ rĩu ũreciria we ũkumĩrĩra kũ sister yaku is your blood sister ũkũmũroria nakũ nĩ haritũ tondũ nĩ ndĩrarigwo mũno ũrĩa ingĩka tondũ ndamũria rĩ aranjĩra buroti no ĩkũnengera nĩ mwahotire gũbĩcana nĩ twahotire tondũ mbere ndiroĩ nĩguo ekĩte koguo no tũrakĩaragia ona tũtegũikarania nake tondũ rĩu ndigĩthiĩ gũikara gwake so nĩ mũhiku wena mũthuri koguo no tũrakĩaragia no rĩu rĩrĩa ndĩragĩcokire kũmenya ũhoro ũcio wothe nĩ wa kũhenia rĩ ngaigua rĩu nginya wa kũmũbĩci no thĩna haritũ aciari meho aca nĩ mahurũkĩte tata agĩkwĩra rĩ tata wa mũndũ nĩ hau no kĩingagĩrĩra rĩ atarĩ na aciari rĩ aroiga atĩa we tata rĩu ona ndageria gũkĩaria nake rĩ gũtirĩ ũndũ angĩhota kũndeithia tondũ nĩ mũndũ onake wĩna ciana ciake cia airĩtu ake nĩo mateithagia koguo rĩu ningĩtuĩka nĩ ngũthiĩ rĩu kũmũigĩrĩra mũrigo wakwa rĩ nĩ ngũkorwo ndangĩhota nĩ ũkuona arĩ wega tũmwĩte haha auntie nĩ sawa atũhe the way forward
tondu mugeyukire nake yeah. So ni twanyitane na tata akiri haha na no wega tukembe tumenye ritwa riake na thutha wa kuigua rugano rwa our sister Alice haria maundu twathoma mundu gwitwa Alice ekire mistake maybe ni undu wa uhigukirwo na muturire wa rucio especially wa ciana ciake mwenye akiriganirwo riu tha ici no aracabe wiki tondu ni ehokire andu o torio nawe ungithie nja wa bururi ungihoka andu makomes riu wikore wi nja nduri handu ha guikara wikore nduri bia nduri property uko hivyo but tata tugeithia ndamugeithia eroriri Baruthi wa Thau TV hamari twajita Salome Wanjiku. Yes, Salome Wanjiku. Na in fact we no watwethire nigetha uteire horo wa muiritu uyu riu tatari muiritu ni akuhete rugano ruu na riu no mu hostete ndikwika we wana korwo gaf ni ndi ndarutira wira gaf ndure wenda guthie nako ndi ndenda guthie nako tondu wa mbere ni ndingiathire matuko tumiaka ndina tu Baruthi tumiaka ndina tu ndina miaka 65 riu 65 yeah riu ihinda ritu gutiathiagwo no ndakiambiririe wira wa nyumba ndi muiritu tondu ndiathomire muno ndakinyire 7 uguo tondu aciari matiari no hoti na mari na mathina maingi reke njuge ndiona ni kura ndorire gwitu through mutumia niba ngimwira anjaririe wira hote guteithia mami koguo ihinda riri nirio airitu marona mbeca ina kumurimo no ni ndahotire guteithia aciari akwa kurera ciana mami woyo tondu me thutha wakwa in fact nyina woyo ri kuma hari ni wa gatatu koguo ni andu anyinyi riu ihinda riri andu anyinyi nio marona mbeca ta imurimo na no wega haria hena hangionekera uteithio mundu agithie no ni nduteire wira guku Kenya ngaruta wira kuri andu aingi na hihi magiethaga tondu ithuĩ tari wira wakwa mbere wari muru muno kenjuge wari muru tondu wari ndioi na ingiuga ati ndandikitwo ni mwarimu na mwarimu ucio ni atui ni oi gwitu ni amenyete gwitu mathina maria mekuo uguo angianjigire ore kwenda nie mwarimu ucio ndathi gwake na muthuri ari o mwarimu arutaga nguo ciothe athi bafu agastiga hau ciothe akarangiriria hau riu ni ndiukaga kuu bafu ngirogote ngihure nguo icio ciake so ihinda riri njuge ni kwega tondu ndikire wira-ini ucio no ndiraruta ihinda riri ni kwega tondu ona andu aria marandikana mena gitio ithuĩ ni turutite wira wa guteceka muno ona twaheo tubeca tuu twakirio tunini ni wira wa guteceka tondu uraruta wira wina magigi no nduramenya thina uria uragutwarire thina uria winaguo urakuo naguo mundu agakukua na thina uria arakuona winaguo so ati no wike no atume wike undu o wothe okay riu kesi ya muiritu uyu kana mutumia uyu ri ngeje mede mwethe muiritu tondu ni muiritu ukemboy uramurehire nginya Kenya riu ndego no kemboy bado wana guku Kenya kemboy ndari na guikara tutiramenya ngai gucoka guikare atia mundu nake riu nginya ndari bia ndari property ndari ki no miaka kenda ni athukuma ciana ni arera no riu acoka arigano hai na muturire wake riu niguo worira no ciana cie sawa na gwici hau ni handu andu mekubatara marore muno ona githia uthukumira ciana ni wega kurora mucie muno ningi ndwagethire twike ciana ni cie sawa riu ningi ngoro yaku ni wera inama riu ureciria wega ni atia na muturire wake tondu ucio ni sister mwari wanyu kwanga gutunya kindu kana angigweka kindu ta kiu ri no ule mwone kumunyitithia niguo tondu ona no igwaga uru muno na mwana ucio agikaya kaire nyina we irima ri no na maithori macio ni megukinyerera no riu ri ni ehitie tondu ningi ni akimwihokire excess muno riu tatatari urona ni atia wega riu reke njuge atiriri excuse tani uria ndiramuoire ri ndiramuoire mundu wina thina
na ngirigwo ni atia ngwika to no igwa na tani ndikire muci kuikarite na nyumba yakwa na tindiku ngirigwo ni atia ngwika na nikio ndahurire thimu guku kwanyu tondu ni ndarigirwo atiriri mundu utekwihe irio ri na arari wira ri ndari na mbeca cia kwihe irio ri ciana ni wera teithagia ekuria ri na ndarateithia ciana ciake riu na ndangihota gucihe irio ri he kairitu wake ona ndikane akwira karorete gwikwo surgery ya guoko kau karikitie nginya college ni kau capacity bone gekite aviation ni karorete gwikwo surgery ya guoko ndikane akwira riu ndirarora muturire ucio ndiona my sister ndariho baba wao ndariho riu nie ndireyoa ni aire tutwiragwo ni tucayanagira ona gukira inyu anake tondu mwanake ni hinya muno agiciria reke ngijuge beyond yani sister yake Timothy ingi no uri uteithitio ni Ngai riu ni ndirona atiriri ni hakwa muturire wakwa ona ni ndirehota baruthi tondu ngikigwa miaka 65 na no ndiraruta wira wa nyumba ri ithe ndiagirwo ni gukorwo ndi ngihurukite in fact ndiagirwo ni gukorwo utoira nyumba bado at 65 ndereire ciana ciakwa kuu na ire ngirathire kuhuruka ndingirahurukire muiritu wakwa my past born muthuri bia agikwa na accident ona he ndirahuraga thimu guku ngicaria uteithio watwana twake twiri aria nene riu ngona atiri ni ndatiga wira muiritu cio wakwa ndari wira muthuri we ndariho atigwo gukombora ciana ici ni irenda guthoma kiu nikio gitumi giakwa kiria kigiragia nie thi ngahuruke tondu no nyende at least to boy tu tuthome tukinye nari form 4 kana ngai tuteithie tuthie na hau mbere tuhote kwihoteithia ona kwirugamirira mundu anginengerwo handu no arugamirire ri ndoya muturire wakwa na woyu ri na ciana ciake ri nie ndirona ni wandituhira ngiciria njuke guku kwanyu hihi no ateithike ona nie itekwirora ngiuga no ateithike ahote hihi kuona undu angirugamia naguo tondu na thaa icio ngimwiraga kombore nyumba ri angikombora na ki ndari ona thaa ici kumurehe guku no nie ndiramurehe na fair no ni kumucariria fair ya kuinuka tondu ndari nigetha gicoke na Naivasha rikugo ni muturire muritu ndirarigwo ngumwika atia sister yake ndigukuhitha baruthi ni mundu tahete gitio tondu ndingienda kuga kuhenania ndahete gitio na ndari mundu ahete gitio tondu korori ahete mwari wa nyina gitio muiritu ni amarutire wira munene muno tondu niwe mukuru wao gutire mundu atateithitie eku ginya brother ciake icio ithutha na nyabe njuge turaragia na pastor wakwa ngoiga atiriri ni gukwenda andu amekwenda deliverance ni tondu he mwanake withutha wake he mwanake njuge mwanake uri withutha wake ni ta kiroho maikirio gia kumanya maria he kiroho maikirio kia kumanya maria na gia kugiria mathie mbere mwanake ucio niwe ungiathomire na ni athomete no in fact dana graduate university agikirio roho wa kunywa njohi atigetie ko graduate mwanake ucio riu muthi uyu ni wa guteithia tondu njohi-ini mundu ungirugama tweci hakwa ndeciragia atiriri mwanake ucio niwe ungirugama ateithia andu aya a nyina tondu aria methutha wake ri gutiri uthomete marutaga wira makware riu wona egwakwa ri ni kuga atiriri hatire mundu ungi ararora na hatire handu hangi angitonya tori no igura ungi amateithire no ria wathomete da graduate Laikipia thina wa ukinyite hau baruthi ndirakirire ndirera pastor haha riu ri harendeka deliverance ona mwanake ucio he hindi ndacara ni thiete nginya kwa pastor Garuya no ngiaga chance ya kumwariria ni thiete kanitha-ini
noni kiria giatumaga thie nginya kou ndathiaga ndoreka no twari na Pastor Garuya at least mwanake ucio eko deliverance to ni nyonaga fiu ni roho wa kuma kuria kwa baba wao tondu andu acio mendaga manyaririke na tondu ona korwo ni migunda ri yani kwa baba o matiagite migunda no ni ahikanitie ni mutumia ungi ahikitie na akahikiriria my sister riu mendaga ya korwo no mehere you see manyaririke magiora magikinya indo iriku no ngaiga atiri hena muhoi ngai ri hatiri undu ngirema wow riu ri kesi yaku ni ndito erarito hatondu ndwe gwa guikara ndwe gya kuria ucio ni mwana we iti ni guthomithio ni ithe ndakehota ona kuria ciagindari ndaramahota ona ucio murwaru ndiracoka kwi my brother ni o ringi marahe mbeca nigetha thie thibitari ore ciria wega ni atia au niho ndirureirwo biũ noi aja aguone kuma nawe niguo no riu itari na mbeca riu ndio ndingihota kwaria kana kuga tondu maundu mothe ni mbeca tondu ndakio ni ngukora ndi na mbeca at least ingikombore nyumba ya guikara na ngiambiririe na rika biashara hote gwiteithia sister wa muri indo ici ciaku ri buroti icio aroiga atia we no guthi na mbere na kuhenia kinjiraga ati ni agwetha mbeca nengere mara kanjira buroti ciariho ni mbeca akombire nacio no riu kuria gucoka rute mbeca cia gugithi kuriha nigetha buroti ciakwa ciohokeri ni cikuo gutari to nake ndangihota ni ndiraturite ndimuteithĩtie ihinda riothe ndari na kuu koguo thaa ici hatirire uteithio akiri naguo munene to muthuri ndangihota kumunengera mbeca icio nigetha anjokerie mbia ciakwa riu ngona hatire na mwihoko hariwe koguo na njira nguhi nduri na nja uri ungika no nyonire mbeca no thaa ici ndiri na nja hey okay tata naigua waro ndiraigua riu weto no weciririe unjetheri weciragia wana wanjetha guguikara atia ndeciragia atiriri korwo no ahote guteithika na one mbeca angikomborera nyumba na handu angiambiriria kabiacara gake ahote gwiteithia na guteithia ciana ciake uguo niguo ndeciragia turiu menye challenge ira twinayo tata ri ni ati nona riu mundu utari murwaru ite maingĩ ona andu atwana igera wira ri kesi ciao cikorwo cikire hanini ni kurwara riu take no twiriria mundu ungikorwo na wira tondu nona ungiheo wira no kone rariho wega ni ukuhota go sort out your bills na maundu maria mangi mothe otherwise ndina andu ingi muno arwaru ingigira wira nona tutihotete kumaigira koguo we arabatara tu okawira ge kuhota kumukiria korwo no ni undu ngimukiria ri tondu ri kuria no igwa ikarite uguo gwakwa aikarite uguo ndari undu areka asa rindi gweterera atwarirwo irio icio ni ciana nacio thimu gutire irio tugwika atia korwo no ni kawira angiruta ahote kwihe gya kuria undu ucio no ukorwo wi mwega na no akorwo agiteithika ngwiciria ukuhera namba ya thimu nigetha mundu wothe uratwirorera angigwa fiu no akorwo hiena wira kana uteithio ngio wothe angihota guguteithia naguo tondu njo gukire andu eruteri kwe mundu kuigwa kiriro giaku tondu wekaga uguo ni undu wa kwihoka sister wekaga uguo ni undu wa ciana ciaku wekaga uguo nigetha ciana itigari thina kuri andu marate ciana no we wathire uge sacrifice kihiko giaku ukiona uthi ugacariria ciana uguo kio nikio hihi kirakurire na gutire mistake wekite guthi gwethera ciana irio ti kurira worire ciana atawethera ciana githomo na irio but kesi ya kwira gitanto ndure gukuringira kioka mundu na kera gutiria tondu mundu gukuhiriire ndigukwira umuthitange ndigukwira
in fact riganirwo completely nĩ maũndũ macio nĩgetha ngoro yaku ĩhone tondũ kĩu nĩ kĩronda na nĩ kĩronda kĩritũ mũno especially wĩkĩrĩtwo nĩ mũndũ wa family mũndũ ũrĩa ũtarĩ ũndũ ũngĩmwĩra rĩu koguo tũhe namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩigua nĩ gũgũ support na njĩra ĩngĩ o yothe kana nĩ wĩra egũkũhe kana nĩ ũteithio ũngĩ o wothe angĩciria gũkũhe wa mbeca kana wa kĩ nĩgetha hihi ũhote kwĩyũkĩria rĩngĩ tũhe namba yaku ya thimũ. Namba ya thimũ nĩ 0723 kamera ĩno. Namba ya thimũ nĩ 0723 036 573. Cokera rĩngĩ. 0723 036 573. Okay. Mwana ũcio mũraiga arabatara surgery nĩkĩ akĩte? Nĩ guoko gwacomokire. Ũgĩcomokera haha. Itarĩ kuo nĩ anjĩraga nĩ gũcomokete maita merĩ na gũgacokana. Rĩu gũcomoka atĩa? Gũcomoka haha biũ. Kinya tarĩ kũgũa. Dislocation. Yeah, dislocation hiyo already. Gwacomokire atĩa? I think mahĩndĩ make nĩ weak. Tondũ nĩ akĩnjĩra hĩndĩ ĩyo agĩcomoka tũtiarĩ nake. Nĩ ndoa oire ya maĩ. Agĩthambia nyũmba. Rĩu guoko gũkiuma. Ndagĩtarĩ moigaga kũngĩkwo atĩa? Nĩ arathire na arahũrwo mbica ya MRI. Na niho kũratuĩkire hĩndĩ ĩyo gwacomoka nĩ gwathire na gũgĩcokio no gũtiacokire biũ. He hĩndĩ handũ ha kũharũka na rĩikarire igũrũ. Rĩu no athire kwa surgery nĩgetha rĩcokanio biũ. NHIF bado ndoete. Nĩkĩ? Maũndũ mangĩ no njĩkire thaa ici ndĩrokire tondũ akĩna mĩaka igana? Arathi 21. Ũcio kĩrĩ mũndũ aguone kwĩyoera yake. Ũcio nĩ mũndũ mũgima. Mũndũ ti we ũrabatara gũcugurika nĩwe waguone kwĩyoera yake tondũ NHIF no ĩhote kũmũteithia. But rĩu surgery nĩ mbia cigana? Ona tũtiĩrĩtwo tondũ arerirwo ambia thiethe kandi. Kandi ya NHIF? Ĩrona kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere na niĩ njũragia tondũ rĩu thĩna kandi ta ĩyo rĩ surgery imwe ciĩ goro mũno na nĩ ibataranagia kandi na rĩu na makandi yo kũmachua rĩ it takes 3 months. Anyita? Kandi ĩtĩkaga 3 months kũmachua. Uza 90 days. Itakĩũkana nĩgetha machue tene kana gwĩ fine ĩngĩhũrwo but nevertheless nĩ tũgũcoka tũtuĩrie baadaye. Koguo nĩ kesi ingĩenda kũrũmĩrĩra nĩgetha tũgĩtigĩrĩra hihi nĩ arahota kũrigitwo tondũ nĩ headache nĩ wa part of maũndũ mahihi ma kũhe headache. After rwano rũrũ rwarani tũkuerera nĩgetha tũmenye ũrĩa mwana ũcio kĩndũ kĩrũ ndakwĩra no mũrimũ nona wĩ mũgima ũguo hana na ndũrĩ mũrwaru. Imagine ũngĩona kawĩra nĩ kũhota kũrĩa ciana icio nĩguo kĩndũ kĩrũ nĩ mũrimũ ta ũcio tondũ rĩu ũcio ningĩ nĩ gũcoka kũrĩa mbia na ũrigwo gwĩka atĩa tiguo. Koguo acokera namba ya thimũ rĩngĩ. Namba ya thimũ nĩ 0723 036 573. Ĩkũruta rĩtwa rĩrĩkũ? Alice Njenga. Alice Njenga ũ? Alice Waceke Njenga. Alice Waceke Njenga. Nĩguo. Haya, mam. Rĩu rĩ tuge atĩa? Ithe tũtiacira wega? Nĩ twacira wega mũno. No harĩ ũndũ ũngĩ. Andũ acio me Saudi Arabia na mabũrũri macio ma nanja. Mũndũ agĩtũma mbeca ciake. Akĩhokera mũndũ mbeca ciake agakoragwo akĩmenya mũndũ ũrĩa arehokera mbia ciake no kĩgũra kĩndũ ũkamĩkaga sure atĩ kĩndũ kĩu wagũra wĩna makĩu wagũrĩrwo nĩ wonio kĩrĩa wagũrĩrwo na in case ona no ũtũme mũndũ ũngĩ ona to wa family no ũtũme mũndũ ũngĩ thiĩ ũndorere kĩndũ kĩna harĩa kĩrĩ tondũ nĩ gĩakwa otherwise andũ acio nĩ megũtũra na mathĩna tondũ rĩu maithori marĩa wĩna mo rĩ ti maku. Mũndũ no ecine makwĩyendera no njuge ti makwĩyendera tondũ sister nĩ mũndũ ũngĩ trust mũno. Ningĩ matarĩ na nyina rĩ nĩ airĩtu erĩ ũguo no mehokane marĩ o erĩ. Na kesi ya mwana na nyina rĩu tiga ya sisters. Na kesi ĩyo nĩ nditũ tondũ mwana rĩ athire akĩoyana na mũndũ ũngĩ. Raha magĩkomba nginya ngari kwa mũhĩndi rĩu ngari nĩyo ĩragĩrĩtwo rĩrĩa nyina akinya thutha wa mĩaka 9 nake nĩ akinya ngari ĩyo nĩ ĩgĩrirwo nĩ mũhĩndi. Koguo nĩ arenda tũmĩendie nĩgetha eke atĩa tũrĩa gũkĩona arĩa amenyeka nĩ kawĩra ekũiga after all those years. So ndũrĩ wiki no kĩrĩ na Ngai. Above all kũrĩ mathiaga kũu tarĩ kũrĩ mũndũ ndĩbataire kũ rescue kũu arwarĩte stroke na ikarĩte mĩaka 10 na nĩ Kemboi
so nona we healthy cokeria Ngai ngatho ta imagine ko we na kutura menyo ule tureciria ule tugukugira kuo imurwaru cokeria Ngai ngatho beca ni gwatho ciethagwo na imoko ni fatani ugima wa mwili ukirika babisho ciothe Ngai guteithio rikave bisho ciothe na njira ya gwithukumira utakirengetwo moko kindu kiru no murimo tugukinya hau mwereri wa Baruthi wa Thayo TV na thank you nigukwirite ciĩgie Sinai nigukwirite ciĩgie Favor Gardens kule mwana wa Marereni mwana wa Malindi na ndakwira inde project iri ndagika 30 kuma Malindi town atoro ugo tu ndakwira i handu hega muno makiria handu very strategic farafara-ini highway-ini ukomeire highway mita 500 kuma Marereni shopping center ndagika 15 kuma iria-ini ndagika 20 kuma beach-ini na mita 500 kuma shopping center ya Marereni haniho lapset iragera ni handu very prime 50 by 100 ngiri 300 kindu gifara kundu ngeka mukawa wake kanitha wake bushiri wake car wash wake spa wake flat kiria giothe ungienda gwaka choma joint name them deposit ni ngiri 50 icio ingi mieri 3 igithira ukorwo rikitie riu gweka atiriri ndenda uke inbox 0798008008 kana 0720203721 nigetha tuwikirie mafu uhote gucagura na wacagura rihe igwa deposit ni ngiri 50 itigarite broti 25 so mitoke yaku nigo guteithia kuona kindu ha Favor Gardens sawa na ngerekereria no wega gukuririkania haria ha subscribe ndukariganirwo click subscribe ucoke click notification bell na wingire kwa join utuike mu member no utuike lifetime member Baruthi TV partner kana Baruthi TV diehard ukorwo ri member to apart from gukorwo subscribe kana fan riu ukorwo ri mu member oroco korwo ni mwega so may God bless you so much na offer ya bisha icon kwenda kuhurwo bisha onakana kuerwo video live streaming onakana maundu maria mangi mothe thiini wa magongona ta mohiki mathiko baby showers graduation birthday parties na hore na beno 0718 4433 0718 na ndukariganirwo ati twina offer irathi na mbere ya ciringi 2,500 kuri bisha 10 kuri family ona singles koguo no uke urobisha. Thank you so much and God bless you. Baruthi hena mundu ndathikiriria haha mukugweta Gai mundu rakiumire kure mwana wa Saudi ai aturaga university gukora cokara kora hari icio ithano ithatu hatiri cikicia kombira mwana rwe haria na ndamuigura sorry muno na ucio ni umwe he andu makina makiri aria makoretwo makionio maundu kana nganga mbute ni andu ramehokete kwa jaribu ni imagine sister yes tude ya mwegiru kumweka ate ni njiguaga ruo runene muno datara rugano ria andu matwiraga rona kuria andu maundu bara andu mageragira uria mundu akawekeria gwicokaniriria no ria andu macokaga gukora kugwa moko-ini ma andu aria mehokete makamanyarira ni njiguaga andu acio tha muno na ni njiraga andu aria mu Kenya tafadhali aiko wina mundu wina nja wa bururi ukwihokeire kanyamu gake aiko hena mundu uguturacite ndukaneteke kuuthia ngoro yake tondu aiko heno ndumwe ni njiguaga ukindakaria muno ni kuigua ati mundu ucio agatoro aruta maira mana muthenya umwe aturaga ateng'eragia na thirikari ciana kuria akona tondu ringi na chance ya kuinvest na kuu atumira mundu wega gukurira tha muteithie na yakinya moko-ini maku ukugang'ania gitwari mbeca nyingi ukambia kumunyarira Ngai arotuteithia muno aigio ni matigirinya kuinvest na andu ao makiona kama kugeragera through mari andu maka invest direct wandirawonire andu ira yes ndiramera tiga kwihoka mundu ucio wanyu akoro ndumwe wega yes tuta imagine madam ucio aikara miaka 9 years uthukumaga ugatura uinvestaga Kenya na ni ngwiciro na ngakidira muri atiriri the fact that kure rari Kemboi gukurokire gukemboi nirabatara guthie wehererio kigongona kiu gia gugikara gukemboi tondu riri ndungiuma kuria no worire kuria atwaritwo na aturaga nja ndu guku na ku enja twariga gwatata ndari gwa gwikara ndari bia ndari mugunda ndari ki no Kemboi guku Nindeshokeria Ngai ngatho nyu ndwaro the matuhete turugano twa magatwira maundu bara mothe magereire moko-ini ma andu amehokete either ni arataka ni andu ao no magacoka makona umithio mundu university kwa maldani na agacoka kanenge uteito didi yake na ukaigwa mundu ucio akiapuresi ya muno na kuheka rugano kaugo othe ri ukarigwo kaitha cia thire ku kai mundu wa thire ku
Angĩkorwo mũrũ wanyu kana mwana wanyu kana maitũguo kana tata wanyu no ria indo ciake ũkĩmenyaga maũndũ marĩa aragerera nawe ũgakorwo ũgĩkena hĩndĩ ũrarĩa indo icio ũgĩthiĩ kũrĩa nyama na ngũkũ na kĩrĩa kĩngĩ na ciana ciaku rĩ nĩ ũramenya wega nyama ĩyo ũgũrire nĩ ciana nĩ mũndũ ũngĩ ũnyaririre kaĩ ciathire ku kaĩ mũndũ wathire ku ũcio nĩ mwega he ũngĩ tũraragia na mamu wao na nenda njĩke story yake yes araikarire I think same years 9 years aragĩtũmagĩra mũirĩtu wake rĩu ũcio nĩ mother to daughter mami no aratũmĩra mwana rĩendana na kanda mahihinya mbeca irĩkũ yamonia nĩ gũthia magĩthiĩ kwĩ mũhĩndĩ Mombatha magĩkombaga kari mamu wao agĩũka arakorire kakari gokĩte gũtahwo nĩ mũhĩndĩ rĩu arenda goke twarie story tũkendie arikabe kĩrĩa kĩorire arikabe tũbeca tũnini twa ngari ahote kũiga kawĩra no ona akendia mũhĩndĩ ambe akuwe gĩcunjĩ gĩake kaĩ mũndũ athire ku anyway Ngai atũteithie mũno no he no ndũmwe twendire Ngai ithuĩ tũtikarĩa ciringi ya mũndũ na gũtirĩ hĩndĩ tũgatĩka advantage ya mũndũ kana situation ĩrĩa kũhana atĩ nĩgetha twĩtongie tondũ Ngai matu-inĩ nĩ atũĩ na we mũrĩi wa thithino yene kuma mũthĩ tiga na ũgarũrũke niĩ ndingĩkwendithĩria maũndũ moru no ngũhoire Ngai agũteithie ũcenjie ũgarũrũke ũmenye andũ acio maũndũ marĩa mageragĩra na inyuĩ mwathana mbere kũigithia kwa Maryland nĩ twamwacurire tũkĩmwĩra gũtirĩ hĩndĩ ciringi yanyu no mwekora na hangĩkorwo he mũndũ anaigithia na Maryland atĩ niĩ ndĩ bũrũri wa nanja ndĩ bũrũri mũna na ũgĩkora indo ciaku nĩ ciorire ũhũrĩre Pastor Ngaruya kana ũhũrĩre Barothi ũmwĩre ũguo tiguo kũrĩ kana ũmwĩre ndekire ũũ no tondũ nĩ twendaga andũ othe makoma iganĩrĩte na mũgĩe na courage na chance ya kũinvest thĩinĩ wa bũrũri wanyu tondũ nĩ mwendete bũrũri wa Kenya na nĩ mwĩhotorete kũinvest gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na thirikari nĩ kwenda na ithuĩ tũrateithia andũ acio kũinvest Kenya rĩ ĩgatũroraga wega nĩguo na acio maranyerera acio marainvest Kenya makamanyarira rĩ no thirikari ĩkĩmwere makinya nĩgetha rĩrĩ andũ a mathina kũrĩa makahota gũkũria bũrũri economy ya Kenya yes Faranja nĩ ngwĩciragia atĩrĩrĩ kana tũkĩmũhe broti ĩmwe kisema nishasema kama ushasema basi iwe hivyo na ni hivyo na ishaendelea hivyo reka tũmũteithie na broti ĩmwe na nĩgetha twamũhe rĩ tũmwĩre atĩrĩrĩ ithuĩ tikũgũra aragũrĩte kuma kũrĩ ithuĩ no twamũhe o ũguo tũhũ arĩa arehokete maramwĩkire no ithuĩ twamũhe o ũguo tũhũ tu nĩngĩenda mũmeet tondũ arĩmĩte all the way from Naivasha no na fare arokire nĩ kũrĩhĩrwo arĩhĩirwo nĩ imagine mĩaka kenda no nginya fare nĩ kũrĩhĩrwo arĩhĩirwo nĩgetha ũkecwo etatawe mĩaka kenda rĩ ma president mere makaingĩra akauma agĩthi kuma sorry mũno nĩnda mũiguĩra tha mũno na ũrĩa wĩiguĩra ndauga ni ũndũ ũcio andũ a diaspora gũkorwo magĩkwo kaũndũ kau rĩ nĩ kaũndũ njiguaga ndingĩenda mũndũ ekwo mũndũ njũĩ na ti kaũndũ ingĩenda gekwo na hanini haya nĩ njetherwo namba ya Elizabeth yes koguo rĩ reke tũmũhe broti ĩmwe nĩũronio namba ĩmwe na ũrĩa ũngĩ haya ũcio ũmwe rĩ ndĩrenda arũgamĩrĩre andũ arĩa othe mekĩrwo kaũndũ kau arũgamĩrĩre andũ acio othe mmenye ona kwa guo wothe rĩ Maryland ithuĩ twĩho nĩgetha tũrũgame na inyuĩ na tũmũhe mwĩhoko rĩngĩ o ũrĩa tũranĩire kuma kĩambĩrĩria Alice Barodia Dauti no amemenya rĩu rĩ rũgano rwakwa tũthiĩ tũrahĩa no ndũĩ Ngai ndetagĩrĩra rũgano tondũ already nĩoĩ okaga mbere yao no wĩrĩte andũ thĩna ũrĩa ũragerera tondũ ngwĩciria ũrambĩte kũmenyithia Ngai before ũkĩmenyithia andũ nĩndĩmũrĩrĩire ihinda inene mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa ndamenyire ũhoro ũcio namo maithori macio rĩ na ngwenda gweta part yo nĩgetha ona akorwo nĩ mekuona story mamenye kana ũguo nĩguo kũrĩ ũgũrĩte broti cigana wagũrire wĩkũ na ũrakorire kĩ ndagũrĩte broti 5 na ndĩrarĩ bũrũri wa Saudi Arabia na rĩu ndoka ndĩrerwo broti nĩ 2 na ona 2 itiũkĩte moko-inĩ makwa tondũ bado ndĩrerwo nacio ciĩna thirĩ ũguo ngahana ta mũndũ ũrorĩra
ya kogwa aguria buroti 5 ndaguria buroti 5 ngirikia guciriha na ngicirihira o buroti taito icio ciothe nĩ ndĩrarĩkĩtie nĩgetha rĩu njoke bange thabarĩ ya kũinũka koguo woka ũrakora ndwagũrire ũcio wothe rĩu ndikana ũrĩa ndatũmagĩra akĩgũrire agĩcoka akĩoya indo ciakwa agĩthiĩ agĩtia mbia nacio rĩu nĩwona kũrĩa agĩtirie mbeca agĩkĩnyitĩria taitũ rĩu ũcio nginya ndũrĩ ũhoro wĩna ũtheri tondũ twakĩtirie kũmũkinyĩra rĩ ona ndarenda nginya tũikare thĩ twarie koguo na njĩra nguhĩ ndũrĩ sure kana nĩ ciagũrirwo ona ndirĩ sure rĩu for now ndirĩ nginya sure kana nĩ ndagũrirwo na mũgwĩke ũguo nũ nĩ my sister tũciaranĩirwo nake na mũciarĩtwo mwĩ sister igĩrĩ tũciarĩtwo no niĩ nake airĩtu munini kũngĩra na nĩ ndĩramũteithagia nĩ ndamũtigĩire nginya wĩra rĩu thaa icio ũraikara na ngamũteithia thaa icio ũraikara kũ thaa ici ndĩraikara gwa tata witũ ũraka nyũmba yake na ti nyũmba arĩkĩtie thutha wa kũruta wĩra mĩaka 9 rĩu ũraikara kwene ndaikara kwene ndĩraheo gĩa kũrĩa nĩ brother ciakwa icio ingĩ tondũ nginya irio thaa ici ndingĩhota kwĩhe mũthuri ũraugire nĩ agũranire mũthuri nĩ agĩire mũndũ rĩu kũu ona ndiĩcoka na njĩra nguhĩ wĩke boy Kenya rĩu ndĩke boy nginya gwitũ bũrũri nginya kĩhiko-inĩ wĩke boy nginya kĩhiko-inĩ wĩke boy bado riboti ya ica ikuhĩ roiga atĩrĩrĩ atĩ nĩwe gwatĩra buroti Malindi iria tũrendia Malindi na handũ hau tũgĩthiĩ kwendia twahetire favor koguo na njĩra nguhĩ nĩ wetĩkĩrĩka koguo ona thengia maũndũ macio mothe rĩu wĩna kanyamũ waneo taito wĩna kanyamũ ũngĩnyita wendie na to nginya wendie no ũgĩgaikare hau kana no ũnyite wendie wĩteithie no kĩa mwanya mũno nĩ tondũ waheo buroti ĩ handũ haretwo favor koguo favor nĩ ya kũrokate ũrĩ ona Naivasha kana harĩa hothe ũrĩ waheo nĩ mũthuri wetwo Maina wa Maryland Ngai amũrathime mũno na mũririkane na muongerere indo nyingĩ rĩu koguo heo nĩ mũthuri wetwo Maina wa Maryland na akũhe nĩgetha ũrũgamĩrĩre mũndũ wothe wanagũra kĩndũ nja wa bũrũri gĩkarĩo gĩkaga kũgũrwo akahenio rĩngĩ nĩ mũndũ wao kana nĩ mũrata kana nĩ mũhunjia kana nĩ mũndũ o wothe koguo ũrepresent andũ arĩa othe manatunywo thengiũ mũno ndacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na rĩu ĩyo ndũgwĩtio ona ndururu nginya cia transfer we no taitũ egagũkora thengiũ Ngai the fact that waheo handũ haretwo favor ĩyo ĩroka maũndũ-inĩ maku mothe tondũ Ngai he kĩrĩa gĩatũma ũheo hĩndĩ ya haretwo favor nĩguo koguo Ngai twakũririkane na ndika Mr. Maina nĩ ũkuga kaũndũ ake Mr. Maina akwarĩrie aya katirĩrĩ kwehereria haha ka microphone-inĩ kau hau njĩtagwo Maina wa Maryland na no rũgano rwaku ngũiguaga rũkĩheanwo mĩtambo-inĩ tondũ niĩ ndigĩkũĩ no Ngai akĩhũthĩrwo niĩ ndagĩkũhe buroti ĩyo kũrĩa mwena wa Malindi na hĩndĩ ya gũtwara ndũrĩ tũgagũtwara na ndege nĩ tondũ we ũrĩ ũmwe wa aingĩ arĩa makoretwo magĩkwo maũndũ macio mothe nyandũ arĩa mehokete na andũ arĩa makoragwo matuĩte atĩ acio nĩo mangĩmahe ũteithio no magakorwo atĩ mareka mũgarũ na ũrĩa hihi mehokeirwo koguo buroti ĩyo twakwendia tũtirĩ mbeca tũgũgwĩtia ciringi ona ĩmwe cia transfer cia gũgũtwara maũndũ macio mothe na tondũ ũragũrĩte buroti 5 rĩ na hatirĩ ona ĩmwe gũteithĩtie rĩ rĩu ya gatandatũ thĩinĩ wa mapu itũ ya mũgũnda ũcio wa favor buroti number 6 ĩyo nĩyo tũgũkũhe nĩgetha ĩkoragwo ĩrĩ kĩririkano atĩ ya mbere ya kerĩ ya gatatũ ya kana ya gatano itiagũteithirie no ya gatandatũ waheirwo nĩ mũndũ nginya ũtakũĩ
Mundu toyo wa rangi uriku, mundu toyo igana atia, mundu toyo hana atia. No Ngai nake akihuthagira njira nyingi. Rathimo muno. Ona rathimo muno. Na Ngai athina mbena gwikuhingura maundu mega. Excuse. Okay, thank you muno makiria Alice. God bless you. Thank you, nanyi murathimo muno. Okay, thank you. Ũngĩigua atĩa ũngĩkorwo ũkĩigithia hakuhĩ na taũni ũgitĩri nĩ wa kũigana kwĩna thibitarĩ cia mũingĩ na cia andũ kĩũmbe cukuru thitima na andũ mũriganĩtie nao Maryland Realtors nĩ tũgwĩcirĩtie tũgakũrehera prime plot ciretwo Favor Gardens Marereni. Buroti ici nĩ cia 50 by 100 na cie Malindi harĩa Marereni na ihutĩtie highway. Nĩ ndagĩka 30 kuma Malindi town. Wĩgũrĩre buroti ici cash na thogora wa ciringi 300 hold na 50,000 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3 na ndũkariganĩrwo buroti ici ciena title deeds. Kwĩgwatĩra buroti haha aria na baruthi kugerera 0798 008 008 kana Mr. Maina 0720 203 721. Maryland Realtors, affordable with us. Igithia Favor Gardens, wĩgwatĩre Favor.